nyamiru rwata ta TV udari waro rire ni rwako nyitanira hamwe na idu thini wa tafarira ya shagarara na ni gatho muno muno makiria ni tondu tithero we ni we njata itu tondu gutucagura gatagati ka mitambo meingi tutioyaga uhoro ucio uri wa ithero mundu uranjira ati aratwirira kuma Mandera Mandera hayo uo kona ini please tukaye gutumanishira brege na ndina thina muno akwi kugweta marito gusiria esa iheiro ni ruthwe ruthwe yo ruthwe ria ruthwe to ba hospitality eh aheire sai we ho dina mnya ka ni sai se mba na kindu ni ngumenya kire uma na ke to ndrashrab muno dani mogo ni wara jera e kuria Mandera town na e tuned ili fudi thegi muno he mundu gira jera an kiambu chonjo kama kawa ambia rangers ya betibayo wendo wa jeso hey hey okay an tunawapenda sana say hi to DJ and Ruth niko kiawara kia muiga na watu wote wafirishe kiawara mageithike ni Benson Papeshwa Cyrus Ndush Katimo Ruth karibu sana songpoa an mwikitu kondani ndani ndani ya shangarara uliza Ruth nyimbo zake zinaweza patikana wapi huku mweki ushetago magi Jerry kaga arari tuko pamoja sana Susan Jogu thank you muno na domirini ni nyingine na irathi na mbere na kuingira mudogo to DJ Rangers na wewe mudogo wa gasangi muto hao so wa kaga kaga ile danio nawe ku kama nyari wewe ni kora wewe nusu ya kwenda nyumbani ah eh ni wewe kwa wewe msi ungeenda kugeithania msi hebu ndati dai kama mtu mwingine uko andika karisti rio ukainuka ukainukira haha na no wewe ne ndumiriri uge ndo ugete hauka be makaga tu kora kwa hauka yangi dhani hali ya puru ine eh heja basi ho heja basi ho si dhakaga puru handu hetago iho agigwito na ndirega kurugama hau makigiria hituke ngirugama banjiraga atiriri tucendukaga haha gathi tukerorera sangarara tukahiuka wira tuyuke kwenye ndere atumia maturugamitie ngo ah tuna pasta masiwa siama aha magiturugamia no matire shua kana ni ndo ni marona ni guonaga ni guonaga uri wa TV no ha ru ndungihitha alafu ri uona uhe handu tangithi ehe we ndu ngoro ni renda no ri maundu maka ri AC Mbogwa ajira atiriri emitaboini ya Jeta TV na ni arerorera tafarira ya shagarara thengi muno AC Mbogwa ucio ni blogger please AC ndukae kunjambirira Ruth yes Naivasha ri kwina aini angi tawe Naivasha aini ni aingi muno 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 na aini ta George Wakafa aini ta Macharia kwina Joyce ni aingi muno muno ona mosekia idagi kuruka kuma mai mahio akahio ko hau tumunagira view point ari kuruka hau yes ndu ri ungeririo kina album ya mbere kana ni ugakinyona gwitwo mitambo-ini tene ya njitari ungeririre mundu ate nikegure ndingiaciririe no ni nderiragiria muno no ni ndireiraga ngoro-ini yakwa no ngakinyanira rimwe rega tanjiri mutho ni nyendete njiri mutho ni muno na ni ndende ona no ngukaga ukuria atiriri hihi uini-ini ri ni muini uriku kuinspiraga muno mutho ni ainspiraga muno muno i muno tondu ona ngiendia cindi ndanahoku muno na kiredio kiu uraigua ati ni ng'ano bidadi andu makajorika twistika de sister ya jeni muthoni atini mutiuranitwo muno heki undu murathigo mukahana ta mukuhanana album ino ya gatatu ya muroiri wa Israeli na nyimbo cigana ina nyimbo mugwanja wambere nä rumwrwaniä wambere nä ngwenda kwamba gå gå cokeria ngatho tondå hä ndä ä rä a ndonire video ya mbere ya må rå riri wa Israeli by the way ä YouTube må ndå ngä enda kuona before and after no arore nä ndonire video ä no ndä ringanä te na rwä mbo rå ru na hä ndä ä rä a ndacaririe namba yaku na ngä mä ona kuma kwä DJ Kariz ngä gä a na kanya ga gå kå hå rä ra na ndakå he instructions iria ndakå heire urekire uguo no urakiriria tondu video yake by the way video yo DJ Rangers ya mbere yari na ini na riu audio ni njega biu na nginya na mwini araina wega no video nginya na ndaroneka ina nduma he bata mwini mweru wero ndo waheo advice tiko tukomeno tukomenderio kana sio kuchukua unachukiwa kabisa ngumena agethige ko ni gigo kuhingisha tricky it's good to give advice where or doing
Waru, yes. No, era. Nadie we say jagia. Wana waheo mataro. Provided mukuhei wa mataro. Ena goro jega nawe. Ena moroto mwega na uini waku. Darako he mataro wagute. Ni doire doire mudo gito. Ona ni dridamu na damu no mudo. Dridamu na I've never met her. Tuturaga tuara yena dimu. Atutire tuashemania. No ni draigwa goro yako ekenete. Todo damu he mataro riegweka. Adi riakere na Jabez. Atodwari ruboro rwagucokera agitiririe wega ni Jabez na riu dagikeno ena video dhaka dhaka muno video dhaka aigu atia before and after leo agerete muno muno nare gucokeria ngatho na ngai ngaiuru rathima na ngai aheo gucima amen todo tika waginyukithirie makinyo ndige amenyire to ni ndiroireire kuma 2014 no dirashuma na mundu kunjira ngera ha mundu o challenge yes ugo challenge ni damyo ire no ritu muno na ngira ngai andeithie na makinya marawajire no mudakinya angikora Jabez gikora na kemika ndahoreri muno muthuri ti nda non mike akikuwa uri andahanaga na agikena muno in fact yake ni oni video ginyo muthu hari ya Jabez salute ni ndo wa hari au ginyibeti thank you rito githi na mbere na kurekireria ri ni kuri na muini uhana tawe we comfortable hi na hari arari kana we comfortable na hari ari no hi uini wake koro etikira kohi ko nyita nyitia buruti fulani rege video ine ni dana sokera nginya audio ni rebaro akwa thank you daddy ugo tigo daro inite na ndore moi no marute uira ati ni dacokerire da recordeta studio mwe gicoka ngithie ngi record rege tondu audio yako yari na inegene muno the same case the same case nikuria ndingi maneka guo na magekora ni macokera no gucokera hihi gukaga kuraga mundu ngoro to ni aramenya ni gukurara kura ndumiriri yaku kwi mwini uri ratirorera muthenya wa umuthi ni ngenda gukwira ngumiriri atiriri ni kuri ngai matwini na gutiri undu umuremaga ndugakue ngoro ona okoro arita ya mbere yake ri akaigana ndugakue ngoro no hoe mataru muno tondu koro ni nda tiate dia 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 teto ni dagi tuari teko dukuna no ni wega ku accept challenge uko radi andu aria me beyond you uri hathiaga na ni uko ni uko make don't give up tabu your time is coming amen ni mona ni guga your time is coming na juge ihinda ria mundu ria kinya ko ri hana ihinda ria mutumia ria kuheo kana ria kinya ona kungikoro ni kuka ni fara ka ni ha no ginya you are set time ya kinya no ginya ngai ekiondu ndo heane namba yaku ya thimu nigetha mundu ngienda ru mburu agwe akuhurire na matika kuhurire utuku eh matika kuhurire utuku ati thathita nigo mundu akwira ati ngwenire mwinani wa Lawrence chatai ati ugirio kwa hona ivasa ha thathita ahe namba namba yako ni 0710 437 618 0710 437 618 no ukugora kana uthite Facebook ndiitaga Ruth wa KP na ni ukugora kou wow ni kuri hihi andu kwenda kugeithia muno muno geithania nyanjiririe na my husband ena Ivasha he's a teacher ndimwerere ndimwendete muno na ngeithie my in-laws be Murang'a kangima ngeithia andu a Naivasha aria turutithanagia wira ndutawira wa nyama by the way na no ni ndwaraga nduthi uguo ngeithia aria boda boda Naivasha yes mbanjiririo ni Saimo ni ukuaga andu ruthu ukuaga andu ona ungienda ni gugukua na iria i haha no ngugwikira njoke ngeithie mama Amon niwe designer wa ura designeire nguo icio ndiraihire nacio ngai amurathime muno ngeithie my brother Edevi ngeithie Mary na all my daughters na ndu othe haria mari ngeithie my dad garari gari muru no my brothers ya tuciarani na sisters ndimwendete muno ngai amurathime amen na ndingirigana ni macambiki a Facebook matikae kuhura manjiririo ni Jeffrey Kamatukaris Pastor Julius ya kuria kimende Pastor Kareithi wa Boma Ministries ndimageithio othe na uria ndariganirwo ndingihota kumugweta inyuothe God bless you so much riu ruthu kiuria kia muico ri ni ndamaka ati wigaga atia na atia kwendia nyama ni nyendagia nyama ucio ni wira uikaine ni wathuri na ni ndwarithagia utwarithia nduthi ucio ni wira uikaine ni wathuri uhotagate kubalance maundu maya mothe ni urendia nyama ni urakua skudi ya nduthi
Nwe muharirie gugetwo handu kuina and by the way ni makaga guthi handu ati wititwo kuina ukarugamia nduthi hau wega gacuko kaingira kanitha makaga uria njikaga nguo nguo igiri tondu umenye nduthi ndigige twarithia na ndu na kirinda ni gikurio ni nyororo ii no githie kana riu githie gituo na ti wega na ndicokaga by the way ni ngenagirira wira wakwa muno muno na ndionaga anything ona ngendia nyama andu manjuragia hotaga atia but no jugire ni talent kuhota kumonti papa's mode mau mode wow yeah god bless you so much thank you thank you benya ga kele ni gioka umothe ni waka na ndu nduthi ni oka na to ni haraihu na riu distance yo eti nguhi ni haraihu mono ni 45 minutes kuma na refi kuma na ibasha ginya na nduthi ndiona goku no alo ntsc ndo ndimetigira e handu parking iwana askanish dashu kale no kumiyo ya jokera yeni kama kawaida na kaidi ya nita cosmetic e hari ogwo niwe ndigeire nduthi yako na service yako na ndiragira na kwa studio thank you niyo na nini dake na muno makirie mwirori wa Star TV ni gukoro ndi na muini we na iheo na mama gaga ni magiona itoi ni by the way ngumurigitha na gya we MC ni uraigweka thank you ndu uraigweka ogwo mwariri ucio ri aigweka mwariri ucio ni wa MC na tondu wa mahena bari ni megugwita ni gatha muno ni ndu wa gwitikira guka tondu mundu ni etago na karega kehe mihango DJ Randus ni tucamanite na kiundu kiu etoi ase muini ni etago aka igwa ndeguka hihi akehe mihango no we ni wetikira guka ngai arokurathi amen thengi muno mwiroreri ni undu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ tugicokereria twĩ na mũgani ũngĩ bado ũretwo Ruthu na twĩ na Pastor Mathu koguo ũikare mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkolokt tũgĩkũrehera new faces aini erũ aini arĩa maraingĩra ũini-inĩ nĩgetha tũmere atĩrĩrĩ gera gacĩra gakaĩ onawe no ũmere by the way kũhĩtũkĩra SMS yaku nĩ tondũ we nĩwe fan na he kĩrĩa wendete thĩinĩ wa aini arĩa mainaga na mũinĩre ũyũ wa Gĩkũyũ na nyĩmbo ici nĩcio twĩtaga downtown downtown no dake ngwĩre downtown nĩ yo arauga nĩ ekomandaga skiza downtown reke twĩtĩkanĩrie atĩ ngai nĩ ambararagia mũini wa rivarori akamũhe mbia nyingĩ biũ ngũkĩra iria mũini wa Nairobi arogongwo atangĩona tigana na maũndũ macio thengi mũno mĩroreri nĩ ĩramerera kwĩrorera nĩ tũracokereria